Onjoria marĩte raini o mũndũ rita rĩake thoko-inĩ ya Gĩthũre wodi-inĩ ya Ngariama me mĩhang'o-inĩ ya wĩikia wa kura cia ũgayania wa thoko nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kwĩna waragania amu thoko ĩno nĩ njerũ na yakĩtwo nĩ thirikari ya kaũntĩ ya Kirinyaga. Gũtĩ sub county o sub county thĩinĩ wa Kirinyaga kĩothe ngavana atakĩte thoko nyingĩ, na ĩno nĩ ĩmwe ya iria ngavana anjĩtie thĩinĩ wa Kirinyaga. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka ĩ nĩ mbaro tũkũrĩa nĩgetha tũkauge atĩrĩrĩ ĩno twakairang'ania ĩno twakairang'ania mũndũ akauge aikua thu tiguo twĩtĩkanĩrie barĩa mũndũ agwĩka atĩa ekũrĩa bau nĩ bagũkorwo ba tiguo koguo no gũtirĩ mũndũ egwĩka atĩa ekwaga. Kũringana na minista wa wonjoria gwakwo gwa thoko ĩno gũgũteithia endia na arĩmi amu hau kabere marendagĩria mĩkĩra-inĩ ya barabara na rĩrĩa mbura yaura maratigagwo hathara-inĩ, na ugĩte atĩ thirikari ya kaũntĩ ya Kirinyaga nĩ ĩrĩkĩtie gwaka thoko 20. Gavana witũ thĩinĩ wa Kirinyaga nĩ egũkorwo arĩkĩtie gwaka makĩria ma thoko 20. Bau nĩ wega, bau nĩ wega, na no egũthiĩ mbere na gwĩka atĩa na waka thoko cingĩ nyingĩ. Bau nĩ mwĩku wega, thoko 20 ciakora huko mbere kweli mutionete nginya ya Mutugu ni aripĩire, nĩ moni ya Mutugu ni aripĩire, na kwoguo nĩ wega tũnyitanĩre nake. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya kaũntĩ ya Kirinyaga na nowe MCA wa Ngariama Mũrĩithi wa Kĩbĩnga augĩte atĩ thoko ĩno yakĩtwo na itanya rĩa kwarahũra taũni ya Gĩthũre. Niĩ nĩ ngũ support barĩa bothe mũkwenda njĩke atĩa support nĩgetha thoko ĩke atĩa ĩkũre na andũ mambie twambie ku benefit na thoko ya Gĩthũre twĩ andũ twaikaria a Ngariama. Kĩbĩnga augĩte atĩ thoko ĩno nĩ ĩgũteithia aikari a matũũra marĩa marigicĩirie, endia magĩkenerera ikinya rĩrĩ rĩa kũgaya thoko na njĩra ya gũikia kura, makiuga atĩ nĩyonanĩtie waraganu na kĩhoto. Na rĩu ngavana witũ nĩ tũkenete na twĩcirĩtie agatwakĩra thoko njega na twĩ magetha maitũ gũtirĩ hĩndĩ makorĩra ndĩ tũkaretaga rĩu gũkũ thoko-inĩ twĩna gũtirĩ mũndũ ataranyitaga space gake na waragania na ibanda ciagawa wega nĩ atongoria aitũ na twĩna gĩkeno mũno. Ona tũtiũ tũyuga ta tondũ marigũ maitũ ndũma citũ indo ciunda tũraumaga twaba tũkathio kutu no rĩu nĩtwakubĩrwo nĩ thoko Gĩthũre. Niĩ ngokaga kwendia tũnyanya ngendia tũtũma tondũ nĩ nĩmaga ndũma rĩu ngaraga gũkũ, nĩ nĩmaga ngwacĩ ngaraga gũkũ, manyeni ngaraga o gũkũ, nũndũ nĩ ndakena mũno nĩ ngavana. Thutha wa kĩgirĩko kĩa ihinda inene rĩu onjoria thoko-inĩ ya Gĩthũre mwena wa Ngariama kaũntĩ-inĩ ĩno ya Kirinyaga mena gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa thirikari ya kaũntĩ ĩno gũkorwo ĩkĩmahingũrĩra thoko njerũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũre gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.